Yo, it's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Membe TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Ĩno nĩ video ĩrĩa ĩgĩkenetie kĩrĩndĩ ũũ wega, ĩ nĩ ya Waithaka wa Jane na Shiro wa GP, harĩa Waithaka wa Jane aragĩtaragwo nĩ Shiro wa GP, arakĩmwĩra hihi niĩ ndiĩrĩgĩte gũgĩkuona, ĩ nguonagĩra o TV-inĩ. Waithaka wa Jane nake arakiuga onake ndakĩrĩ amuona live live, na nĩ ũhoro wa magegania atĩ nĩ marakĩonanire na maragĩkenanĩra mũno. No Shiro wa GP arakĩhutia harĩa ho, arakĩmwĩra Waithaka wĩ mwega mũno nĩ wĩkaga wega biũ, no kĩrĩa ũbatiĩ gũgĩtiga nĩkĩ, no karaikũ. Waithaka wa Jane hau aragĩtheka mũno, akĩmwĩra kau ndingĩhota, ĩĩ angĩ marakĩrigwo na ciũria atĩrĩrĩ, hihi gakĩmũteithagia na kĩ? Angĩ magakiuga haha nĩ gũkorwo creative. Twata Jane akamwĩra atĩrĩrĩ, ũi kau ndangĩtiga, ĩ kau nĩko kamũrũngaga. Nĩ woni andũ marakĩrekereria maingĩ maingĩ kumana na video ĩno ya Shiro wa GP na Waithaka wa Jane. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Comment hau thĩ na ũtuĩke wa gũ share.